Arĩithia kaunti-inĩ ya Kakamega nĩ moritio gũtwara mbũri na ng'ondu ciao ceceni-inĩ itiganĩte nĩguo kwamũkĩra njanjo rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mĩhang'o ya kũhe njanjo makĩria ma mahiũ milioni 2 nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũtamba. Hii ugonjwa dalili yake sana sana inafanya mbuzi na kondoo waare sana. Hiyo type tunaita gastrointestinal type of PPR, na pia inafanya mbuzi watoe makamasi. Mĩhang'o ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio kahinda-inĩ ka mĩeri 6 ĩgĩtabanio nĩ thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na thirikari nene hamwe na anyiti itemi honge-inĩ itiganĩte arĩa mahũrĩte njeki mĩhang'o ĩno na kũnyihia mũigana wa mbeca iria mũrĩithi akũruta kuma ciringi 13 nginyagia ciringi 3 o mbũri kana ng'ondu. Na tunahimiza wakulima kwa umuhimu wa chanjo ya PPR ni kwamba mbuzi na kondoo wakipata chanjo wanapata kitu inaitwa life immunity. Chanjo mara moja inapata kinga kwa maisha yake. Afitha wa mahiũ kaunti-inĩ ĩno Isaiah Epuri augĩte mĩhang'o ĩno nĩ kũgacĩrithia ũrĩithia wa mahiũ na kũgucĩrĩria aigithia mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa nĩ mũthingi harĩ ũthii wa na mbere. Sasa hivi tumebarikiwa kukuwa na abatua. Hii KMC ambayo tunafungua ni international abatua ambayo tutakuwa tukichinja mifugo hapa na kupeleka nyama inchi za nje. Arĩithia mwena ũyũ nĩ macokeirie thirikari ngatho makiuga mĩhang'o ĩno nĩ kũmateithĩrĩria kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmagia gwa kahinda karaya. Mbuzi akaendesha amekufa. Sasa hiyo kitu imetusumbua sana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.